imagine mundu mathomaga nake arehetwo goku ni mundu gwitwo ria kana ni ndehirwo mundu thothomaga nake ni waithira wakwa na ni ngwetereire mugeni kinya ni warereirie kijana paruparu kinya ni warereirie kanyama na kaguku ndangiria ndangiria nduko gya kuria ndirona ago kujita atia riu baba na thothomaga nake agwĩtwo baba agwĩtwo baba agwĩtwo baba nĩguo mwĩre atĩa kana nĩ story ĩrĩkũ mũngĩrĩa ndwĩrĩ mona no ũguo kuonana maithori na nona mũndũ mwathoma nake mĩaka na secondary mũtingĩko especially kamũcoka makomo boarding koguo mũndũ ũcio ndũngĩrigwo nĩwe ũrarigwo nĩwe atĩa ndũngĩrigwo nĩwe ũngĩrigwo atĩa nĩwe ndũngĩrigwo ũkũrigwo atĩa ũrakĩmwĩta wega kaminja ona mũtumia wake ucio mwana waku ndareigua rĩtwa rĩu ndĩrekũmũtua mwamũtuĩte ũguo mwamũtuĩte ũguo nĩkũminjũka ndotangarigwo atĩrĩrĩ safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon ni nani ngetwo Kata Tũkĩhomoka rwĩmbo rwĩtagwo twandĩkĩre marũa mangĩ magũtharia marĩa ma tene exactly marĩa ma mbere mandĩkĩtwo makaiga tũninwo nĩ tũgũcira exactly akiwa twandĩkĩre mangĩ yes and it's a very beautiful story in the Bible yes thĩinĩ wa buku ya Esther thome hau ũigue what really happened na ũhoro wa marũa maya maumĩte nakũ marĩ magwĩka atĩa Ayahudi moragio kĩ yes no Nairobi rĩ Nairobi ngwiraga Nairobi ni kundu mundu aguo guikaraga hingo ciothe ugitigiraga atumia ri ona Nairobi ni aguo gutaranirio riu giteru makiuga ati thini wa mathaa 24 kwa 22 gutigira atumia just to fear women na matoheaga 23.5 au gataga teini mathaa macio ri 24 ri ikira ta nuthu ithaa Nairobi ngwetigira Nairobi because in Nairobi anything can happen anything can happen riu na kira gigutuma ngwire oguo ri nĩ karũgano ndĩraheirwo ndaigua na niĩ taka njogotha kĩũndũ kĩho nĩ tondũ Nairobi ĩno ngwĩraga katarĩ maũndũ na Nairobi ĩno gũtũraga ndigano njokanwo ihikanio ndigano icio andũ maikarania maũndũ mathogothanu matamenyekaga wega ũhoro wamo rĩu ngwĩrwo atĩrĩrĩ athuri a rika rĩrĩ ritũ rĩ one of them rĩ egugite muka ndĩranjĩrire mũndũ mendatiga ndũbataire gũtigwo ona angĩgũtiga bataire mũcokano nĩgetha ũmũte rĩu egugite muka o mwaka mũhĩtũku rĩu tiga ũrathirire o ũrĩa ũngĩ wanyita na rĩu magĩtigana na Esaci rĩ ngwĩciria agĩkĩra akĩona rĩu agĩkĩona ĩhĩ siwezi kahivo siwezi fanya nini kahivyo siwezi kahivyo nĩngwetha ũngĩ na no amenya andũ amena mĩaka 50 ri nĩtahe kaũndũ karamanyita nowadays by the way ona ũngĩrora nĩtamenaga stress keho ndiramenya watuĩka nĩ choice of women ri they are going below the bar maraika igũrũka maumĩte thoko maretha nja wa thoko kwa thoko ũgakoraga ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ wĩna mĩaka 50 rĩ ona korwo mũtumia ũretha rĩ ndũngĩetha ũcio waguo gwetha wĩha handũ 40-inĩ na githĩ ndakĩgũkorwo he 40 37 35 akĩgwa biũ rĩ akĩgwa biũ oke 35 ũcio agwĩte biũ nĩguo ũcio ũikũrũkĩte biũ no mena kaũndũ keho ndigũkũhitha reke ngwĩre kama 20 ona ũngĩmarora nginya makĩina ndaci matiretĩkĩra andũ acio ndiramenya kĩrĩa mamekĩte marenda 25 27 20 ona 22 na nĩ maraikũrũka nginya 20 na mũndũ ndareka atĩa ndaramaka rĩu ũyũ nake nĩ gũgĩteremuka agetha mũndũ nĩgetha akĩreplace ũrĩa wakĩrĩ ho bairo yake ya tene na nĩegwetha mũndũ ti atĩ ndegwetha
agetha muiretu ina miaka 23 na nerageria nekoretwa ni amutuite mutumia reke tuge no na difference yo ena 50 na 23 ejikapu yo 27 ejikapu ni 27 ejikapu ni nemo sana le extreme mwena ucio ni istira west yes reu are ndia aranogora ri na mekwenda Nairobi yundu Nairobi andu ni maikaraga na mwaka umwe o muikaranagia kana mukagia nginya kana mutari mwathie kuga gicagi yes haya makambiriria wikarania we na o gacagacaine no ri makahirana nginya mahu wanyita mario eri kiri muthuri na mutumia hata kiri problem muthuri agacoka akona agatiwega guikara na mundu uyu itaheanite report itakiugite nginya kwao tinidie koragwo nake tondu ni agituikire mutumia riu ni na no akora ntumundu tuthiaga gym ta Kamau atiki ndwana tumundu tu kakinya miaka 50 no ndungiona ta gakinyiti tutikoraga ithe nawe twarorwo nĩ tũroneka tũrĩ akũrũ acio matikoraga tondũ mũndũ arokaga jimu na gũteng'era gũkũ barabara-inĩ rũcinĩ nĩ gũteng'era barabara-inĩ hwainĩ akagera jimu akagera jimu agatoni muscles ũkĩmũrora ekĩrĩte ga t-shirt rĩ nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩkaimbeire gũkũ moko-inĩ no konaga ngothi yake nĩ hana ta ici citũ yake nĩ smooth kind of nĩ gũgĩka atĩ gũgĩthiĩ jimu rĩu rĩ mwana egũgĩciarwo rĩ no anga hakĩrĩ ũndũ ũngĩ na githĩ ti mũgakiuge wanyita nigetha magakiuge rĩu ona ithuĩ ona nginya mwana twĩnake nĩ twahikanirie twahikanĩirie Nairobi tũikaraga ta mũthuri na mũtumia exactly harĩa kĩhunguro nĩho twĩkaga atĩa tũikaraga kana harĩa ha Kairũ ithe ndũkuona kana harĩa Gĩkũyũ nĩho twĩkaga atĩa nĩho tũikaraga magakĩoha thabarĩ mũthuri mũtumia na kana mathiĩ kwao kwa mũiretu ona ndakwamba gwatha mũndũ ũngĩ mathiĩ o marĩ erĩ kwamba tu kũgeithania ngeithi tu cia mwathani na gũkĩonia aciari arĩa kũrĩa irathimo ici irathimo nacio tondũ rĩu kũrĩa kwa mũthuri rĩ nĩmathiangaga tondũ function nĩ moĩkaine rĩu kũu wanyita rĩu rĩ haha nĩho rĩu ũhoro ũkũrehe kicũngũ mũkuti wanyita na nĩ mekorandi wega makarandi wega kũrĩa gĩcagi kwa mũirĩtu magakĩhingũrĩrwo ngĩti nĩ sister ya mũirĩtu no kũmahingũrĩra ngĩti na rĩu nĩwakĩmenya rĩu na waciari rĩ matikĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wakona wa nyũmba mĩrango ya nyũmba mũrango wa nyũmba ndwakagororetio ngĩti no nginya ũthiũrũrũke kidogo to nginya ũthiũrũrũke matiagĩthiũrũrũka gũkĩgeithia kĩ mwarĩ na mũthuri wake na kana gacũcũ kao na waya moka kũgeithia aciari a mũtumia na nĩwe ũkora aciari maikarĩte thĩ mametereire rĩu thĩna nĩ rĩrĩ mũthuri ũyũ hikĩtie mũirĩtu ũyũ rĩ mathomaga na mũthuri ũyũ ithe wa mũirĩtu akĩmenyera kũ mũndũ akĩkwĩra baba etagwo Njĩhia rĩ ũkĩmenya nĩ Njĩhia rĩ Njĩhia ona ta kuma ndaciarwo Njĩhia nĩ ciamanĩtie nacio kĩrĩ nyingĩ no wĩcia nĩ Njĩhia ũrĩa mathomaga nake maikania ritho guo rĩ gũikania ritho guo makĩmenyana karĩ we imagine mathoma secondary nake kũrathaka nĩ ũraimagine mũndũ mathomaga nake arehetwo gwaku nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa kana niĩ ndeheirwo mũndũ twathomaga nake nĩ waithĩra wakwa
Na ndiye gwetereire mugeni. Kinya ni warereirie. Kijana paruparu. Kinya ni warereirie kanyama na kaguku. Ndagiria. Ndagiria. Ndukuma gya kuria. Ndirona. Agwo kujita atia riu. Baba. Na ndo manake. Awe to baba. Awe to baba. Awe to baba. Riu mwire atia. Kana ni story iko rumongeria. Ndwere mona no uguo kuona na maithori. Na no mundu mothoma nake miaka na secondary mutigiko especially abucoka makomo boarding. Kwa mundu ucio ndungirigwo niwe. Urarigwo niwe atia. Ndungirigwo niwe. Ukirigwo atia niwe. Ndungirigwo. Ukurigwo atia. Urakimwita wega. Kaminja. Ona mutumia wake. Ucio mwana waku ndare igwa ritwa riu ndio kumutua mwamutuite uguo mwamutuite uguo kominjo kaminjo yo takari watere mwamanya ni ati uguo ritwa riu ni ririku yes na ngaga gwita marovu ona nginya mukangu ndoititwo mukangu na kenda rigwa ritwa tari Kare we nu waje taraira guo ona niki kona kumenyete niwe ona ngere ona ndwange ngora kwa ng'ombe ukagora mugunda ukana icembe turime tondu ndingiciria undu tondu to unginyuma na nja no ngihanika riu handio kana ni gukungwira kana ni kurira kana tugwika ati kana ni njete athuri arata kwa guku mone ndeto cia magegania moke tucakae Ngai teithia maundu maya matikana tukore You can imagine. Yes. How do you receive such a man? The embarrassment. Niwe riu wina mwari guo. Na mwathomaga nake. Na tithero. Yes. Ona ni atuite ithe na mwari guo. Mutumia waku nake ikarite haria akirite. Aligetwa ati utwathomaga nake. Utwagithomire nake secondary kuria njiri miaka ena. Katigwo kaminja. Marobo riu ndeto icio ici ndiraruta wira. Ketwambe twarie maundu mari tondu ngukite kumenya muci. Oyo riu nguria tare. Ni mwari guo oka nake. Bageci wakwa mwaruta naku. Ndunjire tu murutanite ku tondu kuma twatigana injiri ngeigua ngaurutaga wira wa kwenda indo cia thitima Nairobi ri ukaigua atiriri marovu Nairobi ni nene ndana gicagi gike kianyu awe uka koko numa You can imagine. Yes. Ugeka atia. You find yourself in such a situation. Yes. Na nikyo muthoni murero mwambe amuthiete muno. Mwambe tware mundu kuri. Reke umwira tuthie tucere na tucoke. Ata kuigwa mamu anyu ya mumenya muno we gukira. Ona heka ritwa ra mwitoto uyo to. Kana ona ngikoria komba gutwenda ra mumenya ri ndukuona uria marorana. Body language ugakorwo very keen. Na body language. Na mathia uigwa mwitaka ritwa. Yes. Ucoke ru hau niho ucoka kumenya mathomaga boarding school imwe. Itagwo boarding itagwo atia. Itagwo high school. Secondary imwe. Secondary. In the same secondary school. Yes. Na ni moyaine makiria. Riu ucio nako hindi ya kuracia ri. Angirutio ku. Muracio tio. Ucio no maumeja agikone gwakwa mokite. No maumeja mathuke mutwe. Ucio ne gothie mangethie. Wakoro muracio motatira. Ithetia million mara muthenya ucio. Arekerio. Inge make sure ingira athuri aria maretia. Mumetie. Maumeja nginya manoge mathie. Twana kana hari undu tungika tumatigithukania. Kamundu kau nende koege thukuru kari kamundu koru muno. Getigire nginya gicagi gia gwitu. Agwa kahiu. Mwire tuothe akiona kire na kone keragwo. Ndiko nda ndugu yo yaku na ng'ania. Tegagwa kahiu na kibiriti.
Niko gena mwalimu. Na mutura mwaragia thimu-ini no mutire mwamenyana nginya gakuragia riu ri tondu we ni ngigua kina mwari wakwa kwanyu ni kwake murahi gwitu ni haria Nyandaro haria engineer gwitu ni engineer no tumite kura mwana wa Murang'a tugiuka guko engineer amwe ni ithite ha makuyu tutike mwetereire ni tugoka awa ni tugagiuka ni tukamenyana makiria muthenya ucio agwitage awa thimu-ini masaka ni mureta na agwita marobo Gwere. Ero na iro vile kwa na Durumeni. Asante sana Paul Mwai. Murageri ragira ngoro eno. We mwaki wa nyumba ndaguthaitha unjakire tondu cia kwiyakira. Oire momoka. They end up coming down. Yes. Na ndirakimenya mweri uyu tukiri no mweri ukoragwo kibranditwo maundu maingi na ringi na ringi waikoraga ati ringi ni twagire nginya kawitikio kau of which ni ukaithagia ria angi ona ukamaririthia whereas you know that we mambo yako inaenda nywe inaenda sawa sawa na ni ukoragwo we in a position ya kwe behave tao nigetha matikae gutanithia mathina mao kuriwe exactly yes waikaraga we mundu wihorereire no gakimonagia uria gutari kwega because you know that mambo sio mabaya vile kwa sababu no ari na bumper harvest tuguka gutonya mweri-ini wa December yes na wakivanga waikoraga ati maundu no maikaire wega but you see tareke ngure nona kaundu kau gakoraga ati nginya uhoro wa kwaragia uhoro wa January ni kumirwo ne kawitikio kamwe of course yes na ni kawitikio by the way na ni gukora ati ta imagine nginya we na mbia ngisikinyete cia kuriha thukuru ukiria thukuru ukarega gukiria tondu ni January imagine na mieri ino engi ndukoragwo na balance let me tell you mieri ino engi ndukoragwo na balance yes no tondu ni January na January ni ya kuhara na mwana waku ararihio ciringi 15,000 kana 20,000 yes nicio ararihio na ti ati nduri nacio we nacio you have that money yes no ni tondu he kiundu gia handirwo thiini waku ati January maundu matiagwo gwikwo marikie acha yes ndwagwo kurikia ndwagwo kugena experience you ati you are experiencing a very dry spell yes ya January tamaka bio ugaikeria mwarimu 8,000 kana 7 nokamwira mwarimu eterera mayuka miditamu hau angi ningekatia ningabanga nikiwe na ndio kiwe January iraguko kuhana no inacio na tete yari undu ngibangite gwikana cio gutire irale cia bithi waigaraire cia bithi yes na tumaundu tungi tuingi tutahingaga na ti atiri ngi ona ni bio tari acha pesa uko nayo yes but you just don't want to do them do those things tondu ati ni January wina mbia nginya ungihota kugurira ciana kindu cingiria wakamwira icokete thukuru yes no korio ni mutumia agakwira riu ciana ici raiganganire ndaga kuria pizza January no riaga pizza thutha wa thiguku ici uria turekagia ciana muno we nawe January mararutirwo ku pizza ithetio marugire ngima hau marena tuthukuma makenete riu turekagia ciana muno cia gwathire nginya igigwathero iragwathira nginya nda it happens yes and tikuga ati ona nduri na tikuga ati ona nduri no hoti wa gukenia ciana icio no ni hari kire kihandirwo thiini waku kuma otere tondu no aigua guka wanyu akiuga yes ugicoka ukigwa ningi papa wanyu akiuga uhoro wa January January andu makao maria haru ikona mieri iri ikoragwo mieri iri yani you believed that yes no geseti maidi yaku ikoragwo guo na gutire mundu ona gwaku na mutumia waku ni oi ati ndwagite yes but you are just behaving like everybody else just because it's January tondu ati ni January January maundu
maundu maingi we no igwaga konaga ukaigua ati ona muthuri ati ni aturiite mathavari mari athiaga ndarathi tondu ni Januari nginya kundu rathi ungithii one indo na ni indo cia na ni kundu ungithii ugethe indo o gutiga tondu tumotoine ni Januari ati ni Januari ati thavari mundu na ni anyihagia thavari tondu ni Januari mweri ucio no ngitikira kwaria o maguo mwenyewe ri mweri ucio ri ona kungikihoteka niguo mweri uria andu makorwo na indo piu yes mena indo no magakinya they don't want to spend tondu meragwo ati mweri uyu ukoragwo nganathi kwa ngacigana ati angaciathire turugano we twambire kuheanwo kuma o tene we uturite uiguite no kambia kuwitigira unaanza kuiogopa Januari ona akiri hinya muno igwo mundu akuhurira thimu ya kiria ni arenda wike ati umuikie kindu tondu muhingo cio thomura Januari riu no amenya turacokire ciana thukuru na no amenya turaumite mathiguku ona riu urajaria ngamba kuhenukwo tondu ambandari gwira randirodi atia na hiko thiguku ona guti kundu urathire we ona ndi urite nginya randirodi and they believe Auga ni mathiguku na uti undu munene urengire ona thiguku yo munene urengire na thiguku hakuna it's only that believe ati Januari ni ukoragwo wi mweri moru muno no abrandirwo gitwo mweri moru na kiriro kiria gikoragwo kiho kinene kia Januari ri no ki andu aria maraingirie ciana thukuru na aria maragurira ciana mabuku acio no ndithii ndaigua andu marurukanite makeri makaiga ati randirwo witu anga ciathire cia ikurukire ara expected tumurihe Januari ndaigua nyona kwa andu makiriha na ndaigua ati andu maigatirwo ati tondu ni Januari maigatwo aca ndi ndaigua Rikuoguo Januari gwicirio nayo ri acemania na mieri eno engi ri ona itinjuithanagia enda kunywa ika ni gucamba kuria acambire ai majiri Januari maikare methe mwana December itingiikararia methe mwana December story ringiaria itingira methe mwana December ajambithirie muno we njire ndiriri kaingĩ na kaingĩ tukorwo twi mweri uyu ni uroka katiguo niguo we know na tia gutire mweri no mwe kana mwaka no mwe turi tuma December tukaruga mweri wake ni tukaka February gutire Januari ikoragwo ikungetheirio hau no ni ambrandirwo kaundu keho na tuthiendaga maundu maingi aca tuikaraga twi na guoya ona gukiri ciama ihingaga Januari ciama they don't contribute Oiwa ithu twambagia kuruta mukuru mweri wa eri December nitwithukangagia muno na wamure thukangitie na kita riu December no le thukangirie na kita ndari nginya merry go round riu ana weherie Januari hau sincerely speaking ana weherie Januari hau na ekeherio mugacokererio mweri wa keri na murathi urugana nginya mweri wa 6 nona riu mugikarikia mweri wa 5 no ni mweheririe ki Januari ni uria kwa yumite na ndu maiguaga ati aya ndirona nie tukiweca na ithui heria Januari we ukendeka tunyamweherie Januari kogo tukambiririe February na tukandikwo ndwona hindi mugomanaga kirikaga mweri wa 8 kianyu niguo githiraga mwacoka riu ningi mugoka muriri ringi ukaigua magure no andika Januari hau we ni ngwandikite iho Januari ni twaigire keheragio we Januari twaigire heragio kogo mugikia moko ri muramenya Januari gutie mundu gakorwo agiutha gutie mundu kaya Januari Tumugire heragio ni uria kwa yumite andu matikaruta kindu Januari is a mentality ho na gatambanĩrio rĩu kaũndũ kau ga gũtambanĩrio in fact nĩ ũkoraga ona rĩngĩ some people are just careless gũgĩũka December tondũ nĩ moĩ Januari ĩkoragwo ĩ njũru koguo ũkũhũthĩra kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo tondũ Januari nĩgakinya Januari yaguo gũkorwo ĩ njũru ndwaguo gũkorwo na kĩndũ ndũkebange ũndũ ndũgũkwĩbanga ũndũ na Januari and no ũhoro ũcio tu wa gũtambanĩrio
na kuri andu tamakana ni kuri andu by the way igua mathiaga holiday cia January riu iyo uraiga ati ni yo njuru andu re especially andu mundu ringi ena twira twake na ni twira tungithie na mbere tigande mundu wa kwandikwo kuheo rutha rwa holiday ri me na kuma Cape Town Mauritius igua mundu January ndu mutikoro na muhatikano ndire muhatikano uthiaga korwo ni kuria beach ni mukoraga ati ni mura enjoy kana swimming pool ini mabatha muhatikano gutire andu murahatikana na andu urathaithwo nginya ni ma-director mari othe na teno no ngika pre-booking uri hagaraithi taki 50% off na mwako na ma-director hau nio marakwira kuongerere thikũ ingĩ 4 magiguthaitha etha mone mbeca cia kũrogotithia gĩko waste management oni hingo mathiaga holiday mebangĩte wega. I'm telling you. Asafi basi Dixon wa Shira wa Karagatha araiga rehe mbeca ciakwa onake ugati nyingi aceto nini ni ciringi 200 aporehe igana no rucio rucini ri ndokera igana riu ringi tou to nini ni tuo twakwa icio nyingi ni ciaku no icio thiu gateithia andu anyu nacio ni ciakwa ni atu to nini twakwa. Let me tell you tareke ngwire ni kuri andu moe kuhinyiriria ri angi muno na kindu gitagwo micara riu tiga ici cia gukombanira ndu ukombanagira tondu wina cio ni ugwa niguo njugaga koguo ono ngitunyo ndu guo kunegena muno tondu ukombanagira tondu wina ki wina cio utakurutithagia wira ihinda riu haumira mundu riu nake aguikia boxi acoka uga mukehumba imwe o ucio auga mugeka atia mukehumba imwe mutwaranaga nginya gwetagwo atia nginya guku kwa kiria magoti metagwo ngaki maya macira kiria nga small something imo mutwaranaga na mundu aramaka ena ngiri ciaku 200 akirete oguo ukamutwara haria Thika ciitagwo small something court small dispute he undu ciitagwo ukamutwara hau ena ciringi ciaku ngiri 200 na ndakuraga guka no he guka jaja kamuria we na mbia cia mundu uyu ndina cio na wagita kuriha niki ni tondu ndire nacio jaji ndi kwaga wamenya na ura guikaire maundu makwa ni moru muno mahingicanite muno makiria na tombia ciake tu ndi nacio ndina mbeca cia andu angi tana na riu ngugaga korwo no njitikirio ni heo ihinda heo time mbeca ciake ni ngwika atia ni ngukwetha ndimurihe akiurio riu ri na tondu riu no nginya mbeca ici tondu ni mwakirikanirio kirihe ri urona ukwenda kuriha atia ni ngugaga atiriri jaji kone kwa hoteka mundu wakwa ri o mweri ndimunengerage 4,000 tondu nicio cingioneka we urona uguo tariguo ukwenda ni kwenda uguga mundu ni njo ni onaga mbio na mawira maingi ni njo mawira maria arutaga ona heka wira ararutite ararihwo mbeca nyingi na ararega kunjokeria ati ona ndi mutahe riu ndiratahirwo ngari yakwa tikwaga agite u ni kurega regete kundiha ukaigua jaji igandika hau aririhaga 2,000 timakagia iria cimakagia nä ici rä u waciraretia aramwä akamwä rä u atä rä rä tathikärä nä ngårutä ire wä ra waku nä ndutire rä u kä rä a gä tigarä te nä å nengere mbia ciakwa må tumia wakwa rä anjetereire thome na ciana nacio itirä ireka atä a itire irarä a na nä manjetereire na rä u wacoka waiga atä rä rä njä rwo atä ndå rä kuo njirwo ati nduri kuo how now na nui kuri andu mehithaga especially na guku guo icagi-ini nduri guku icagi-ini utianagwo mawira ati macio manene neanagwo tuwira tunini ukaigua ni ciringi 400 mundu ucio akurutira wira ni wa ciringi gukorwo agikuriha ciringi 400 na ta makama mugatindania nake haha kumira ndumuonaga ukarigwa athie ku na niguo ikoroka ikorokire kuria kianda ugeterera ria mbato ukamwaga mwatindania nake ne ikoroka irigioka ukinya mathaa maria mumiraga ne ikoroka kaigua kwira atiriri tareke ndore kamutike haria kianda tondu ndirendaga gatemwo kangu wanyita akaharuka nyitite ki
Vanga. Vanga. Agaikoroka hindi ona mbere ke nguire mawitu ngumanetie. Ni hena mbere ya gukunengere aguthimeire. Ni kurikio rarikia riu na ni kurikio rarikia. Agaikoroka kahora ona no guikoroka agikwarageria. We Joseph. Nguaga atiriri. Ona irigo riri warikia ri. No uteme wambate nario. Umanengerage hau moage. Aya, sawa. Seriously. Ucio ni mundu urora. Aza. Ucio ti mundu rathie kundu. Aza. Wanyita? Na nirona wega ona ndehariirie guthie. Akaharoroka. Agakinyo haria rũĩ-inĩ. Akauna guoko kwa motho. Yes. Akambata na rũĩ. Riu ambatete na rũĩ nĩwe ũcio. Nĩ areka mathabu maku. Harĩa ũkũrĩkĩria gũcimba ngumeria ibuti. Areka mathabu maku wega mũno. Na tondũ mũciĩ ũcio hau ũkĩrĩkia rĩu arĩa me kũu no mũkarĩ. Wĩ kuo rĩ. Nĩ egũcoka nyũmba. Ndugeciende gũcoka nyũmba. Egũcoka nyũmba nekĩrĩrwo gĩa kũrĩa. Na acoke ere mũka atĩrĩrĩ. Mwana mbeca cia Joseph ndirĩ nacio aumĩra we aumĩra rĩ niĩ reke wona ndarĩa ndeigĩrĩre aumĩra mwĩre ndirĩ ndĩroneka gũkũ tondũ atigĩrĩire niĩ ndaikũrũka atiga nĩ ndaikũrũka ndakĩgama na benji ĩno ya kahũa ĩno ya gũkwa Maina ndokĩra kwa mũkundi Wanyita tamaka moka rĩkia nduma na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ ona wĩrire mũtumia wa mwĩra atĩrĩrĩ ndathiĩ kũrĩa gwa ithe wa Maina nĩkuo ndathiĩ nĩ aranjĩtĩire kĩ nĩ aranjĩtĩire ibuti reke thiĩ ndĩkie andeha mbeca icio nĩ ngũka na kĩ na mũtu nĩ ngũka na mũtu wakĩambatia irigũ kambatia irigũ wakĩrĩiga hau no getana wa Maina mũthuri handũ etĩke ũkaigua mũtumia ndeka atĩa nĩetĩka yo nĩ Joseph Joseph no arĩkia ona nĩndarehe irigũ ngwĩrĩtwo hau nĩ mũthee njĩke atĩa ndehe ndatema na nĩndarĩrehe rĩ haha rĩige hau ikũmbĩ-inĩ ũkaigua eha mũthee ndigĩrĩire ikũrũkana kũu kĩanda ithe mũtikũrũkanirie nake na githe mũtiuma nake kĩanda ukamwĩra ĩhĩ ndarĩ arambata agĩikũrũkire na njĩra ndarĩkia nyambate na irigũ nĩ aroka mwaikũrũka nake ũguo niĩ ndimuonete ona ndĩrarigũka na hihi kayo nake eciririe gũcimba amba ũhe maĩ waikara thĩ ũkamba gwĩtia maĩ tamaka ũrĩrĩ nĩ araigua nginya conversation yaku na mũka ũrĩrĩ na ndangĩũkĩra na ndethambĩte aingĩrire ũguo nĩ ũndũ wa ciringi 400 arĩthamba wathiĩ ũgakĩrwo gĩkĩ ũguo tondũ nĩ akĩoneka na ikarire na thimũ yake ndĩrathiĩ we kotangĩthiĩ ũke mathaa macio mangĩ kana ũgĩthiĩ ũkĩmũroraga na hau taũni-inĩ kana no ũmũkore na hau ona no ũkorwo harĩa hore akĩnyua thubu no ũkorwo nĩ hwarĩ rĩu we na githĩ ndũkĩrĩ na anything ndũreciria atĩ no eke ũndũ ta ũcio ndũreciria wanyita ũgathiĩ ũkamwaga na ũgacoka o gwake mũtu ũcio umaga mũthenya ũcio mabiũ ũkerwo mandarĩ aroka na thimũ yake ndĩreka atĩa ndĩrĩraingĩra ndĩrahingũka mũtumia ũcio akwĩra gĩkĩ ũguo no korwo nĩ egũka na rĩu handũ hotinde ũgĩcoka rĩ ndũgĩũke ũmũrore rũciũ rũcinĩ ũkomũrore rũciũ kĩroko tondũ na thimũ yake ndĩrĩrakĩhingũka na nĩ ũkũmũcoka rũciũ rũcinĩ nĩ ũgathiĩ ũgathiĩ ũkamũkora ũkaigua Joseph kwerwo atĩa gũtirĩ na ũruira kaĩ gwagĩthiĩ atĩ ira ndakĩrĩkia wĩra kaĩ itegũgwetha thiĩte nginya mburoti na ngacoka reke ngwĩre niĩ ndaikũrũka na rũĩ ũguo rĩ ndaikũrũkire na rũĩ ũguo rĩ ndĩracokire kũharũrũka ngĩharũrũka ũguo ndĩratindirũka ndatindirũka thimũ yakwa ĩreka atĩa ĩragwa maĩ-inĩ rũĩ nĩkuo ĩragũire no niĩ ndĩrambatire ndĩrathiĩ o taũni rĩu niĩ na mbeca iria ingĩrakũrĩhire nĩwamenya ndĩrathondekithirie thimũ no nĩ gũkĩnjathara kanyamũ kanini tondũ kũrĩa ndatiga andũ akwa mataikarĩte wega tambo nyita igana rĩ haha kũrĩa igana andũ a magana manana ũtuo kũgũra igana ku kai ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ andũ ũru seriously kuna watu wabaya ndatambũraga thigino yaku
Ona ni ko kai no andu ni meranaga kwang'ani no akurihire mbere ni agakuriha no kai ni ari kuriha manuthu ukarigo mundu ucio acimbaga mugunda wake mena mukaniki bari weri ni tondu andu ni maregire gwika atia ngothi kumuruta wira kwao ithiaga kuu tondu ni mutunyani ni mundu tatamburaga ndatamburaga thigino yaku na ndatamburaga thina uria wina guo ndatamburaga ati wi kuu ni tondu ni wetereire kiu urarutira wira na nikio gitagwo mbeca nigetha akunengera we nayo thi ugakwamuke na maundu turia tukwamite na ni arega nacio ne hitha wathie wiwaga wathie akoria muka wa Maina ni athie ni athie na kai we wira uria ukandutithia botiga na wira tamba ndugire cai watu ikire mamundu wa maheni ndukimwira getu akingira ukamwira nduri na biu yako ni akuruta aruti yako ndakuruta mugunda wikare ando no nginya angia cimbo gotaro na mbura iguru we maheni itogora kire kinuthia muthenya ungi ningi ukite uga ndiamurehire mbeca ciake thutha wamurehire no mwana kä ucio nonire okire haha maita maigana rä a må ico okire haha akinjira nä tå rä re må nä kå ruta wä ra wakwa wa ithe wa Maina nä guo okire icio icio cigo iria augire haha akiuma maremwo ciana ndå gå kå no iraciarwo gå kå na no mararä kia thukuru ndarä kou ndarä kä ndå gä tagwo respect tondå after all njugaga atä rä rä angäkorwo nä å ramenya ndå rä na må cara wa mundu ura kurutira wira murugamie rucio tiga kuroka tiga kuroka my friend tondu ndirona ni ngakuhingica tondu mundu wothe akiruta wira akoragwo abangire mucara ucio ngeka una nona naguo na ti mbeca ingi ona cina kuria ire na guku andu matunyanaga aca ti ta iria cia menjago ndo cia menjago ni ko cia nyingi ukona mbeca iria wina cio kabonywe kana nä magweterera kana wambe å rä thimiti nĩgetha wone wa gå ra wiki ä no ĩngĩ ici ciana gũkũ rĩ nĩ tũmabuti anga gwä kä ire $800 nä agwatå rä ire ngå $300 anga må ndå anga nä akåbangä ire ngå må ndå anga nä arutire thumu kiugå tå mawä ra tå u tu na no kuona na we nä å bangä ire wega biå no kera nginya må kaguo kamwä ra rä u ndathiä gwa ithe wa Maina kana ndathiä gwa ithe wa Mbũrũ nä kuo ndathiä nä anjä tä ra kawä ra ndä må teithie kå ruta kä kå ruta thumu na tå kaiguithania magana mana gacoka ngaingä ra underground nä rwa ciringi $400 na woka icio ngå rä ha na kiumia rä å igana 50 ambore mwä kä re kanyamå ga kå rä a na tibia itarä tibia itarĩ these guys are just sadists they do things out of malice nothing else tete nĩ mbeca atarĩ mbeca nacio tondũ mũri akĩrĩ gũkũ Nairobi ĩna nĩ amũikagia kanyamũ mbeca nacio tondũ no ũkorwo na kahũa ona ng'ombe icio ũrona ikĩhatĩrwo na ikĩrutĩrwo thumu ũcio nĩarendia iria na ena mbia ena mbeca no nĩ matharaũ gũtharaũ tũbia tũu tũnini twaku tondũ anga nĩ ciana ciao nĩ ciana ciao nĩcio heaga wĩra kũu $400 kumuthambĩria kiugwa ngagwĩka atia ndangĩrĩha na ũkorwo nĩ ekũrĩha no ararĩha na matharau moru mũno ciringi $400 agakũrĩha na ciumia cigana igĩrĩ tondũ nuthu ya ciumia icio igĩrĩ nĩ kwĩhitha araruta wĩra wa kwĩhitha tu atĩ woka ndũkerwo kũrĩa rĩ rĩu no mũnyitire rĩu na wamũkora taũni agakũnegenia tondũ ona nĩ mũheani wa wĩra koguo nĩekũhota ena inya wa gũkũnegenia we nawe mũndũ etagĩria mbeca ta icio athuri-inĩ mũndũ etagĩria mbeca kũrĩa ararutĩire wĩra kotarona gũkũ nĩ taũni ũranjĩtĩria mbeca taũni gũkũ nĩkuo warutaga wĩra nĩ thumu ũrĩkũ warutaga taũni na ndũkanacokera mĩtugo ĩyo nĩwaigua Jose weri Jose ndũrathiĩ wega rĩu na ũrenda cia kũnyua kanuthu kana tiguo Jose ngona tu cia muciĩ mũthiĩ ngũre kamũtu harĩa mandware gwakwa tondũ gũtirĩ na kĩndũ okorwo nĩ kamũtu thiĩ harĩa hake morori mũnengere mũtu ũmwe inũke naguo na nĩ akarenga igũkũhe arakũhe tikũheo mũkarĩ no akũrenga athiĩ mũthenya ũngĩ mwacemania agakora na ithe ndirakũnengera mũtu wa kiro 2 mũranina na mũthenya ũmwe ona ũmũkoraga gwake agagũikaria thĩ na agaikaria mũka
mwanake ũyũ nĩathũkĩte mũno. Arangorire kambĩ anandũragĩre mbeca kambĩ. No rĩu ta njĩra atĩrĩ kaitigarĩte mbeca cigana ndĩrakũnengerire na ndĩrakũgũrĩire mũtu. Mũtu ũrataraga hau wa Maina na ndĩrakiuga mũtu ũrakiugire tũthiĩ tũgakĩrĩa na ciana ciakwa nani. Yakũheanwo heanagwo nĩ Karangũ. Ndiuma na ũru.